Timu ya bũrũri Harambee Stars manjiriirie ngucanio cia CEKAFA na mayo na kũiyũkia uhotani wa mbao 2 gwa gĩbũgũ magithaka na bũrũri wa Rwanda kiharo-ini kia Bukhungu kaunti ya Kakamega. Well, trying very much to float that ball inside. Mbao ya mbere ya Harambee Stars ihutirie neti ndagĩka-inĩ ya 25 kugerera mukwajo wa penalty ya muthaki Masud Juma thutha wa muthaki Jokins Atudo kũgũithio. Strikes it well. Mbao ya keri na ya uhotani yaigirio ni muthaki Duncan Otieno ndagĩka-inĩ ya 35. You did see that coming, but Otieno Duncan strikes what could contend for the goal of the season. Hĩndĩ ĩyo ngucanio ya keri ya CEKAFA gatagatĩ ga bũrũri wa Libya na Taifa Stars kuma Tanzania yauma draw ya kwaga kũingĩrania mbao kiharo-ini gĩa Kenyatta kaunti ya Machakos. Mama Kennedy Juma. Riu Kenya niwe tongoretie thĩinĩ wa group A na pointi 3 rungu rwa kocha mwerũ Kocha Put. Beautiful crowd today, beautiful crowd today. Kenya igatungana na bũrũri wa Libya ngucanio-inĩ ya keri kiharo-ini gĩa Kenyatta kaunti ya Machakos muthi wa keri. Free kick here to Kenya. Muthenya wa rũciũ timu ya Uganda Cranes magakorwo making'ethanĩra na timu ya Burundi kiharo-ini kia Bukhungu kaunti ya Kakamega. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, njĩtagwo mwĩhaki wa Ndogo.